suru myaka 5 igathira tukiheaga ucuru gitano mundu ni akenaga by the way ithuĩ twari ciana twanyua curu na twinaga ruo ria ndari kanini ndanyuaga iria no riu tukuina uguo nginya kirugana ni ona riu ni MCA ni myaka 10 okay thank you muno makiria ni gukorwo gigutamburithia ndina mweshimiwa kiruga thuku ni MCA wa kuria chinga ikuria uthaya hakanite na mathio ya mwena uria koguo ni kundu ngukimenya kidogo Tugetethia mweshimiwa Paul Kawaboi na ni MCA wa kuria mwena wa Limuru na keni jure ko tari kura hina ukorwo gikinya na nigetha tukorwo tugigitwarana thavari no tukiri hamwe na uguo na gitio itikira kunjariria nigetha tukiaraniria ngwiraga mundu mwethia giro gutuka na gutiri undu njakaga no kanjikira hinya ta kumenya turi nawe muthenya waira ndari kuria mwena wa mucie kiharu na ndacemani na jesi ya nduthi kuria hari ha Kamama ndamigeithia muno makiria ugeithie jesi ya hari ha Kamama hari ya Mugeka na jesi yothe ya kuria mucie kuria kwa bari ya Mutai kuria King'ong'i Corongi Gini ona tutiringinya gikoni kerigo mwena ucio wikuruke uguo ni andu afata muno makiri na mendete Kameme TV ni ndamugeithia muno reke tugeithio ni mweshimiwa ugwetwo kiruga thuku tutirigaine tumenye atiriri chinga matukiria kimwesi karibu sana thank you kwero atia kwa muno kibwana kiumo oh yeah ni ngatho muno ni gukinyita ogeni oyingi mitambo-ini oh yeah session-ini ya Kameme jigeithie mwiroreri witu muno makiria aikari aitu akuria Chinga o hamwe na aria angi othe maratwirorera na akuria gwitu Thaya na Nyeri my colleagues othe na mundu othe uratwirorera macambiki aitu othe o haria mangikorwo maria a session ino na ngigucokeria ngatho kihumo ni gukijita haha no ngijitikiria no nyende kwira mweshimiwa itagwo Maina Karofia murata wakwa muno baba ni ahurukite twari gongona ria keira he mutumia ungi wa kuria gwitu na ni arathurirwo deputy ambassador itagwo Terry Ramadhani sister yake ni ahurukite na mwanake nake tukiruta wira nake witagwo billionaire tagwo Ndegwa ni pesa ari kana no na indo ndagite cũcũ wao no haria kinu nake ria kihurukite acio othe na kuria kungi akwina arata itu maragicaka endo wao tukimere pole muno tutanoma hau unjitikirie njokie ngatho cia mwanya ni njirigana kugia na kurugiria kwa Kiruga Thuku Foundation ona korwo no akiremirwo ni guka ndikane kuremo kana kurega ni kuremo ndiye muregi aya mehia no modaregire riu ni tukirana thutha hema koguo njokirie ari othe mokire ngatho ni ndanyihire muno na ni tura support ru muno ni andu aingi muno aratakwa ta mundu gwitwo Ndindi Nyoro aratakwa ingi ya Macharia Haruni andu aingi muno ni mokire kundu kuu na muratakwa tumwita mweshimiwa tagwo bishop wa guku majority leader wa gwitu na chifu mundu gwitwo Kanyuga na mundu gwitwo Saba speaker witu na ajumbe othe mandwarite gacoka governor witu senator witu Amatinga Gavana Kahiga women rep witu mweshimiwa Mukami na mubunge wa gwitu Thaya acio othe guti mundu tatutumaneire na gacokia ngatho muno na tugithi na mbere Kiruga Thuku Foundation gucera andu marekora makiona wira wayo kabisa tondu tutinambiriria ati kindu gia kugwetwo ritwa turenda undu urithia ugateithia andu aitu kuria matura-ini na ni ngatho muno Thank you muno makiria na tugukorwo tugithi na mbere na gukiaraniria ndona turekererwo ya ruto kuri savo kabira na tugukorwo tugikiaria horo wayo na woni waku ni iguriria ndeto no yothe no mbere atukinyite hau nyambe gikwira no tuthi na mbere na gukiaraniria ngwira ni kwenda no tigo gitua cira tuna mweshimiwa Kiruga Thuku na mweshimiwa Limuru ni arikia gukinya tugukorwo tukinyiterera kaida gatare kurayu no mbere nene nyambe ngorikani horo igie Fahari Homes Kenya ni tondu ni marakurehera kana Fahari Homes Kenya ni marakurehera Fahari Ridge Ekithio Coffees 1 na ni brought this 50 by 100 ndagika 10 tu kuma furafura nene ya Thika na guthie Garissa niyo Thika Garissa highway kwina thitima na furafura ni nywe namo mai me chonjo ni kwa wingi thogora ni 130 na woni ikia deposit ya 140 icio ngirehe kwa hinda ya mieri 6 ninge kwina broti ngimenayo haria Jos Kamala cia muigana wa 50 by 100 thogora ari 450 peke yake no urihe cash na no urihe na installment wikia deposit ya 200 icio ngirehe kwa hinda ya mieri 6
broti ciothe cina ready title deed uguo ni kuga nyingi gutigweterera ati angeterera ngamika kuhoro makiria macerere haria Kamakis Naivas building ikuria Eastern Bypass gorofa ya gatatu kana na niyo wabici namba T7 wathi na wabici namba T7 niyo kumakora wau namba cia thimu no makinyira nacio kwitukira 0701 501 578 0701 501 578 and Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Araniria na urucire rwa mothe na nigetha ukorwo kigira na mucie kuria wirireirie na kuria ringi kana handu hega utagukorwo ugigitheneka. Nene tobe twambiririe na cia honeymoon. Honeymoon is over. End of honeymoon. Na nitaguo nginya atongori ingi makorwo me honeymoon nginya muthenya wa mothe. Ni tondu igwa tharu twambia kurania ciuria ningi cia hinya oigwa mundu uga weke homo ni kiuraturio guo thiini wa gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere karari horo wingi kindu gigwitwo honeymoon neko iga atiriri tani tuthia hau end of honeymoon ni tondu president ni akorio ati surprise andu aingi muno makiria na arakorwo akidimoti turerwa atiriri surprise move to demote some amwe marakorwo magicokio ngathithi na aria angi marakorwo makioneka gukorwo ma promotwo ni tondu wa wira uria makoretwo makiruta ni haya marahaichirio ngathi cia Mudavadi tutarakiaria na riu tha ici ni kijana riu kinipingi ni ruto koguo riu macaria ndio tukumwita atia Mudavadi etiwo macaria hindi okita gwetha kura okay muthenya wa Wednesday turia gwakorirwo githie na mbere no uria president akorirwo gika richafu kana mogaruruku thiini wa ndundu-ini yake ya ministers na ndeto ni tukorwo tukihutia ni tondu irari horo wi mirutire ya wira na uhoro wi kirima gukorwo tukioneka ta tuguthinikana kana turathie na mbere na kunyi ni andu tutire mena gicoka kiega kia uruti wa wira kana niki kiraria kiria kingi icio nicio turathie na mbere na tukorwo tugithie na mbere na gukiurania ni tondu to mundu mwira akihutia irahutia andu othe aria mundu othe umite thiini wa kirima ndui mugikugaga yanagiria Kayo na riu hindi atugukeigua andu aitu ni maremwo ni wira tukariwa kari gikuragithira mbere mheshimiwa Kawaboi karibu sana. Asante sana nyamba yangu na mwaro thank you ugeithia mururi kithira this camera number 1 na tukimenyere muru ri kai kugiire heho muno thank you muno omaina kihumo marito makwa njitagwo Macharia wa Wambui kana Kawaboi na DMCA wa guthurwo kundu gwitagwo Limuru East Ward ugithie Limuru kuria guothe wona macani ugithie kou yo ni ward yakwa Limuru gutinagia heho muno no no faracito no ikunderete ndakinyitwo ni jamu hanini na Ngai ni agiteithia ni ndakinya thank you karibu sana asante riu ri honeymoon is over tukwambiriria nawe mogaruku maria marekirwo thiini wa ndundu ya minister uramondire mathi atia wira maira kiumo wira no nginya ukirutwo na mwaka umwe urari muiganu o mundu oneke strength ciake hari ikiri na nui president niwe wina uigiririki wa kurora andu ake ciana ciake one mwana wake riu angithakira mubira mwena uriku na uguo ndreciria ni ihinda riria aronire ahe mundu wira kuringana na capacity yake kira tungimucokeria ngatho ni ati ti andu ararugamirie wira no gwika kindu gitagwo redeployment gucenjia hana haria kamenya uyu no ahate wega gukira kuruga cai uyu no agithambie gukira gwika undu uria ungi no umane ati cabinet itu iri oho na rigweciria wira ni hindi ugithii na mbere wega yes thank you andu tu ngimara tukire no mahatire ucai ni uramarema ni uraitika ndio kana kwara ta mwesh uramakia muno we tata gitwira woni waku ni uri kwiririe mugaru uramakia muno tondu no na kuma andu acio mandikite gatheti icio nginya hari we ngwiciria twagiririe ni gwitikira na kumuta gugitia ndu no woni wanyu no kindu kimwe twagiririe ni gwitikiraga ni ati murugamo wanyu ta andu a mohoro rimwe ni uthiaga ugagikiuma he reality na mutingikiurio mukwenda mukanyitwo uguo gukihana no ngwire mundu gwitwo bwana Kihumo ta murugamo waku ti ona ti murugamo wakwa
tondu ithuĩ rĩu ona mheshimiwa Kawambui haha ithuĩ rĩu twĩ thirikari ĩno twĩ thĩinĩ wayo mũno tondu nĩ twĩ involvaga mũno maũndũ-inĩ koguo nĩ mũroi kũrĩ marathi na mbere ũguo waigua mheshimiwa Kawambui akwĩra rĩ ona kũ nĩ mũndũ ũrabutirwo ĩyo nĩ prerogative ya president na president wothe akineo mahinya kana president ucio ngetaratu yafutaga andu guku kari turekaga it is the prerogative of the president to mwamuhe ki uigiriki na horera ndu no akijuge kiuga no gukire giutaririe of course marafuta guku hau hakiri horo wa kuria kwanza mwaki wa ikori munata wa rutu ndiraikagio nja ihenya riu kuoguo ri uraka ni githuitwo ni andu ni rugifuta ni wira wakwa hetwo ri muingi no aria mahetwo ri watuika munata wa rutu ri wonagio nja riu ri utiri mundu urarucire ni ndi kule horo cio muraruta wake ati anga kwi mundu radimutirwa ngatia tariu ungirora tariu waziri njeruri na waziri arisiri ni gucenjania maracenjanirio na docket icio ciao ni very powerful dockets ungirora mheshimiwa Moses Kuria ri docket yaraheirwo ri na no menya ndu umwe tariu ungirora mundu ta mheshimiwa Moses Kuria ri ni mundu very active na ni mundu very powerful ni mundu wacha wa wira wira uria araheirwo docket araheirwo arari njega no njega na ni ra coordinate maundu maingi muno ni ra coordinate utia wira aingi muno makiria so uhoro wa gutire muri utaini aruthea uhoro wa kuganga kwi mundu radi mutuka no rekirwo atia thirikari no gutire ministry nene na nini na president thini wa uigiriki wake tariu ungirora ri uwaraheire tariu prime cabinet secretary amuhengira ministry ya foreign affairs ri mheshimiwa Kawambui arauga president nyakoretwo na andu yake ruta wira nao hakuhi muno nio strength ciao no menyete riu kihumo kengwire no gucinaga haha gitangatha riu tungikora no gukacina makara no ukorwo ngicina magatuika muhu koguo twagire gukuiga haha uraperformera you see nigetha rucio rungiri no tukurute haha tugutware gwa CNN you see koguo twingi nio andu aingi gitu nio matana perform wega kuria mara no ni tuko expect ma perform horo wakwa tathigire kihumo abeti hauke tutherie hauke tutherie wega okay tagetherie atiriri gutiri mundu wa gwitu urero atana perform wega twakwira na nginya mheshimiwa Kawambui no igoturaria ruge mo tukakwira atiriri president arena kanya alikoletwo na kanya ga kurutithania wira na minister ake mwaka mugima na other government officials koguo ni uyu atiriri uyu no arute wega haha gukira haha hangi uguo ti kuga ati ndikuva matana perform wega ni kuga mahinya uria mundu arona president aria mundu arona andu acio toni thirikari yake aria arona andu acio mathi mutithia na njira njega ri ni aramekirire riu koguo tonginya mutini mugicogera gutiri bara iko thirikari-ini gutiri na bara tanyita mheshimiwa thank muno makiria gwathukanga kwira tumae kunakaria atirire mheshimiwa Kawambui thoni cia rume ciragwo cia igoti kwende tukinya tukaregana reality uria maundu mahana ungira thini wa reshuffle irathire na mbere ona ungira thini wa ngatheti ya The Standard haria kianda irauga riu ona thutha wa reshuffle andu a kirima ni monete kwina ugwati na maroi we ndukarie to ndakuhe kanya gaku gakwaria ti utikara ni riu andu mambe macokane to gukorwo kwina bara muno thini wa kirima iria mheshimiwa ndacionaga no ni gukoretwo kwina bara gatagati ka atongoria matiganite na riu gatheti ya The Standard hare kende ruiga atiriri atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya ri riu maroiga maga gukorwo magicemania maga gukorwo magiuka hamwe mari na rwario rumwe mahota kurusi thini wa thirikari ino ya William Ruto taru tungiona ona docket icio na reshuffle cirakoririo gego percentage iria nene irahutirio mundu wa kirima maina reke ngwire ni tutige guthoma kindu hatari tondu gutire minister munene gukira uri ungi na wa mbere giti taru kia Zakaria Njeru kia Rats kirarutirwo kuri we kiranengerwo Alice Wahome maracenjania oguo ri hindi ya mundu arare conversation ya andu akirima ri andu matige gukorwo me dishonest tondu andu akirima hatiri undu mara affectirwo uria marekire ri no mundu wao murarutirwo ha aratoro hari hangi oguo
conversation ya ati riu ona tariki kirathira mbere ni performance na ndroria atiriri na ni wega tondu twina haha Kawambui kari o mararemirwo ni wira kuria marari nigetha mekwo changes tondu na ari ciakirutwo kwa maya twaro kwa migura ndina thina ni gikuyu kiracenjia kiria kingi mundu gwitwo kuria kirutwo haria arutirwo atwaro haria aratwaro urona tariki kiratwaririria president kurwa gika maundu gutua matua maria aratuire no tutige kurindi maundu hatari maina tondu wa riri ona wira-ini ri riu ona tiga weheretie nginya president ona ndoi mundu anacenjio wira na request yake mundu mwenyewe akandika marua akauga atiriri ni wira uyu ni nguruta no nyende uthamia haha undware haha tondu ringi wa education background na maundu maingi riu no ngorwo na reshuffle to nginya ikorwo ira uniformirwo ni maundu mau andu marageria gwiciria no ko ni request ya andu na riu ungikiuga urutwo haha na president one ni uguthio perform kwa rants kana kwa mairi hatingiko hena thina bara nene ingiriririe maina ingiriko andu itu ni wira maratigithirio no gutire mundu ratigithirio wira na gutire giti kia mai kiratunyanirwo kiratwarwo rugongo rungi kirarutirwo Murang'a kiratwarwo Nyandarua kia migunda kirarutwo Nyandarua kiratwarwo ki Murang'a riu conversation ya ati andu a Mount Kenya ni tahe na bara iho iyo ni conversation itari honest na irario ni andu matari na awendi mwega thirikari-ini ino na ndireciria wi umwe wa andu acio koguo leaders ni united koguo atongoria gutiri na njatukano thiini wa kirima niguo urenda kuga andu othe ri mararia na rwario rumwe thiini wa kirima turaria na rwario rumwe na ithuĩ thiini wa heire kia utongoria ri ni ithuĩ andu aria nini muno ma MCA na ithuĩ tutikĩiguĩte bara ikoretwo ho ithuĩ turona wira no uri ureka atia in fact ona kuria gwitu Kiambu ri no ukoraga governor ni aruta mundu wa education amutwara agriculture gutiri hindi ungi cenjio wanjie kuga kwina bara ni governor akona kana president akona no athakira mubira wake ha tondu at the end of the day governor kana president mendaga results iria cikwagirira na mundu aga resort akirwo uma no ikorwo ona no ikorwo i factor ona no ikorwo i factor no issue haha ri muheshimiwa inyue andu amagathi nawe na aria angi uguo hari kiria murathoma nikio muri oneka Wambui mutige guthoma kindu hatari ithuĩ bata witu ri to turi athuri ri na ni ngwiraga ngakwira tariu andu aya twathuritwo aka Wambui na angi othe twathuritwo na UDA ndui riu president na twiri ria turari mucemanio haria arauga officials ya murona neki haha ri twambire kumarehe hamwe kiama githiage na mbere na haria cio marehirwo hamwe ri ni ndwitwo kurugamagirira mheshimiwa Wambui thiini wa kiama ta chairperson wa caucus ya MCA no gituire kiria kiama ko UDA turakina general council wantu rake ithura nicitundithia ona kio ndwika ni gituire muri na gathina ga kuona maundu riu ri tukauga atiriri ithuĩ twina na ni wega tukarehaga maundu maya nigetha mukaigua na mukamanyita wega ithuĩ tondu nuona ni twi haria thiri hari bara imwe ya Wanjiku tukoretwo tukirua tondu MCA ni ndenda kumacokeria ngatho muno tondu bara iyo matirarwa bara personal ni bara ya muingi ya kuga resources na nginya kiama gitu ni turathire turera committee ino ya mheshimiwa Icung'wa na Kalonzo ati resources twadevolvire thirikari nginya ward level no tutiadevolvire resources MCA adevolvirwo resources uria mubunge akoragwo na kigina ya CDF you see macio nimo maundu mara important twenda kwa tondu mbeca icio ciaheo ati MCA agakonia rikaraga thi na andu ake maka point binadia makwenda MCA wothe thiini wa Kenya kona ciringi milioni ciake 40-50 alikaraga na andu ake makarehe miradi ri niguo guthie wega muno na autonomy ya assembly maitu na tondu nitukuga na mucemani na mutongoria wa bururi icio nicio agenda ya turenda haha ngina ho murauga uhoro wa gutinda ati gu concentrate na atongoria cabinet thiini wa Kenya ri ina andu ta 20 na kindu 21-22 kwina andu angi milioni 40 turuga atiriri bata witu uria munene muno ri president nyahete andu acio wira na magatokwa ruta gitogutitaro gitu nithio nginya twina munini wa mutongoria wa bururi na aciangi ira gwakwa ri kuratindire maandamano ni undu wa barabara ya haria Mairo
guthie Karuthi guthie Githagara miradi teyo ri bara ni thuku muno na nyi ndathurwo ri ona makijira ni ndiramerire mutinjigithio ni mundu gwika maandamano to ni haki yanyu ya gatiba no bara ni atiriri ndathurwo ugu ndikikira ndambire kwandikira mheshimiwa Murkomen marua ni undu wa bara ya kuma Karichi guthie Shigadam kwambata Kagisha kwambata Muirugi bara ya kuma haria Kinu uthikari koringo na kuria Ruruguti bara ya kuma haria Shiga Boys uringe na mari tubara tu ngiandikira minister tondu nginya hingo ngi tuhe mbeca riu maundu ithu maria twina bata namo tinga no ici murandika hana headline ithuĩ kone miradi ati tariu twirwo ati miradi ya gwitũ ni mihutie ni mundu ati hiya tũrwo kũndũ kũngĩ tungiuma nja tũtarĩ caki kũrĩra miradi ya andũ ki aitũ maundu maria ithuĩ tũrenda kũigua mbeca ciathire ko tondu ugo ni ahetwo mbeca Jubilee ndukiugo ni yarutaga mawĩra mahana ũguo Murkomen Murkomen rĩ riu ni turokire turaria nake na ni twaritie nginya na deputy president tone muthuri nake gituthikagiriria na twaritie nginya na mubunge wa gwitu thaya na fareo kiria kiratumite mbeca cia umari kiria kiratumite yage guthondekwo ri muferethi ria menja utwarite mai mukuruini ugereire hau riu aria maheanire mbeca ri maheanire mbeca cia guthondeka bara no matiaheanire mai mbeca cia kuruta mai haha bara-ini maingiri na guku migunda-ini that means bara gia koguo ri ona ndingiacika tondu mai macio maritwaragwo makaihura guku bara riu na matingihota gwika atia but we are all agreed tatongore itura riu nie mubunge witu mheshimiwa Mutikenya ona rimwe ni tuleha nginya andu a county governor witu ni supportive muno na senator witu na women rep witu twi hau ithuothe ati barabara iyo ona ko ni ndandikire marua ri everyone is agreed bara ya kuma mairo na icio ngindagweta ni guthondekwo na ithuĩ kiria tukwenda ni ati gitaro gitu ri tatariria andu a mairo to nio mararunganitwo mere atiriri kuringana haria ukinyanitie na maundu maya ri megweterera nginya ihinda rigana ndungithie riu hau niho mwendaga gucetia andu mambie kuhenania tondu mbeca thikereria ungiuka ta riu ri ni ndi mundu wa oversight ni ona koni ni ngiurio ingera kuona matinga hau rucio mai macio makiamburagwo no riu wira wakwa to ni ku advocate bare thonde ni ndirauga yagi ni guthondekwo the soonest possible no tondu tukiri na access kuri atongoria ya thirikari no tugucoka kuri atongoria acio tugucoka kwi minister tugucoka kwi deputy president na njokirie deputy president witu ngatho muno muthuri witu Rigathĩ wa Gachagua tondu nuona ona mwageria kumugaragira kunyururio na ithuĩ ni tuwi wega headline imwe ri mundu wa munyururia ni tutiwe wega muno headline imwe ri ni tuikorwo iri cia gusponsor nigetha cioki imucambie tondu andu aria matuire mariaga thithino ya murimi wa macani andu aria matuire mariaga thithino ya murimi wa kahua andu aria matuire mariaga thithino ya murimi wa iria ni mataraturwo muno makiona andu magutunyukirio no ithuĩ tutirekia hanyururio ndui no watuna ni hanyururio tondu riri turaria horo wa bara wa mairo na tuiga atiriri tukiowe kai atiriri atige wandikire marua ukiandikira Murkomen maundu macio mothe ndakuria atiriri tondu riu ri andu a mairo ri ndui kiria marenda kumenya ri we niwe muheshimiwa wao ndetwe no ri deputy umite Nyeri kana gucambira mucambia aumite Nyeri riu ri mubunge wa atagati wa watha Mutikenya etagwo Mutikenya andu acio othe ni a Nyeri kuria umite andu a mairo marenda kuria atiriri mbeca cieho ndetwe no ri mbeca itirari ho ndakwira mbeca irari ho cirari cia bara riu ri no ndungirahutirie bara ino tondu gutura mai haha bara-ini riu harethagwo mbeca cia kuoya mai macio meherio bara na riu igue no na mweheaga uhoro ndukiuge ka cieho mbeca thirikari ni irokomitire ni gutuhe koguo ithuĩ ri turenda mbeca irehwo hau mai macio meherio andu a mairo guthii Githagara makirwo barabara iyo niyo gutiri hindi turitiga gwika atia kumitetera na undu ucio taru tone joine tuko tukiona na ica ikuhingithio na mutongoria witu nginya deputy president no tukumuririkania ati atuteithiririe andu acio ni marite thina muno handu hau nginya mutheke Kibaki okaga gatwirira tugatwarwo uguo ni aria matigirwo wira ucio no rita riri ni turetikia barabara ni gwika atia ni guthondekwo no ngugicokagiria deputy president ngatho tondu uhoro wa mundu ruka kauga murimi arihwo wega
ona tutari turakinya haria turenda ucio ni mundu wa gucokerio ngatho nyingi muno ma minister macio maitu wira ucio turona makiruta wa mabara wa guthondeka kurenisha migunda wa guthondeka magoro wa mai no ngi twacokerie ngatho muno na macio ni maundu mara turenda twacokia ngatho na ni tugucokia ngatho makiria bara mairo athondekwo na ni tugucokia ngatho makiria aga kuga wira woneka kahwa ni kaurwo wega koguo tutire na bara no ni tugucokia ngatho makiria wira ucio wa ruto wega aya tugithii na mbere nigetha tuthie mwici mwaka wa mbui na no iritikira gukorwo gitwarithia tukira Facebook Kameme TV Kenya kwa X ni ati Kameme TV Kenya thathiri wa Facebook yakwa ni maina kihumo mucera wa mbare ya mutai ngwiraga kwarania ni kwendana tamakana ti gutua cira na tungiuga ni noru ndirakwire ndukanathi kunora kahiu tondu kohiga muno igatemaga mwene na wakana ninge naguo muno ugetunya nyama wezime umenye ugetunya nyama aya tugithii na mbere Fisco Africa mena brothi cia handu prime muno makiria kundu kwega na guthaka kwina miti na kururu wega na kwina riera riega brothi ici thini wa project yetu Thika Groove Chania brothi ici ndeka igiri tu kuma Propose Hotel Frofraine ya Gataga Road na ci thini wa Modern Gated Community guku ni kundu kwega muno gwa gwaka muci wa guikara na tiri ni red soil thogora ni 2.95m hari either vanika gutovanika tukimuthugura na 5.8 million arandie na Fisco Africa umuthi kwitukira namba cio cia thimo ni 0711 082 na 307 ni 0711 082 307 kana uthi wa business yao haria Fisno Plaza ground floor kungethanira na Spa Mall haria Thika Road and Fisco Africa magikwira witikira kwanira nao na nigetha haria Gataga Road ukorwo kigira broti na ni handu hakuhi muno makire guka gukonya Nairobi ndeta kufucia kwa ritho na ni handu guikara na family yako tugithi na mbere na miario mweshimiwa Kawambui Yes, maina kitwambe tume mairo ni ndikuyi waigua tugititira ndathi ya kanitha muno hau ni turi kanitha hau mairo ni hau uguo ni ya kuhunjia ati menyo ya ule mweshimiwa Kiambu kwero atia kule ari muru ri yes nyati ore enyu mura hatu sura wa mbere ithuĩ Kiambu no tukĩrĩ okuo na nĩ nĩ hakinya handũ ũkoria mũndũ kũhana atĩa agakwĩra niĩ ndĩrĩ okuo ũgaigua mũndũ akwĩra ndĩrĩ okuo nĩ mũndũ mũtukanĩre ndaramenya harĩa akĩrĩ no ngĩthiĩ na mbere na kũnyita mbaru nĩgetha ngĩkwĩre Kiambu ũrĩa kũhana ũrĩa mũheshimiwa Kĩrũga arauga MCA nĩ mũndũ ũmwe mũhinyĩrĩrie mũno na ngiuga ũguo ndĩraria ũhoro wa maendeleo ndĩraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ tondũ kĩumano gĩ katiba itũ yaragia ĩkauga atĩ niĩ no njũririe wĩra ũrĩa ũrarutwo no ũhoro wa management na mbia iria ciothe ciũkaga iria irogotagwo kũu cikoragwo na mũndũ ũmwe wĩtagwo governor na rĩu ũgagĩkora governor wĩra ũngĩaga kũrutwo matũũra-inĩ andũ aingĩ mati-understandaga gwa Kĩrũga nĩ njiguaga nĩ kwega tondũ mena arrangement atĩ he allocation mũndũ akĩheagwo every financial year atĩ kwĩna mirioni ta 30 kana iria maheagwo cia ũtware miradi ĩkwo gwaku no rĩu woka kũndũ ta Kiambu gũtirĩ ũguo Kiambu rĩu no ũthire ũturie maru nĩgetha ũgakĩrutĩrwo wĩra na rĩu wakĩaga gwĩturia maru ũhoro ũcio nĩ ũgagĩkorwo wĩ ũhoro mũritũ mũno na uguo failure ya governor icoka igaikũrũka trickle down nginya kwĩ MCA na noguo na success andũ arĩa onete akĩrũga magĩcoka matiacokire nĩ ũndũ wa success ya ũmwe ene nĩ tondũ their governor then no akĩrutĩte kawĩra na nĩko mũndũ enyitithanagia nako ũguo ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku itekwenda tondũ ndingĩenda gũka gũkĩanĩrĩra maũndũ maitũ ma Kiambu haha no nĩ kuga atĩ nĩ tũiguaga cũrũ nĩ ũraheanwo na nĩ tũragĩciri nĩ ũheanagwo no niĩ ndanagĩthiĩ ngagĩkora ndũraheanwo rĩu niĩ nĩ wega niĩ kũrĩa Kiambu rĩ niĩ njĩtagwo truthful man niĩ ndiaragia atĩ ngatĩrwo kũgemia niĩ ndingĩũka kũgemia mũndũ na matũra maitũ nĩ gũkinya gwanyu gũtakinyĩte kana nĩ mũtaratara ũtarĩ kuo thĩinĩ wa county tondũ ũkiuga atĩ nĩ kũigua wĩiguaga no ũkiugire ndũikaraga Kiambu kĩhumo reke ngwĩre he tofauti ya ngathĩti ici Kĩrũga kwaragia ũhoro wacio ũrĩa ciandĩkaga na he tofauti ya ground
uria ihana reality riu no tuke tukirwo kwina kindu no ringi gitire kuo na nie ndi MCA ri ndihonjire andu gutire na kuria kuri ri gutiekirirwo mikakati miega riu gagikora Kiambu ikiri okuo na nituragi hope no uicenjia tondu ona kuo ukiri ona mwaka umwe ithe ona rais tutiramuhe mwaka umwe na Kiambu tukina mwaka umwe no tutire maundu maingi tungiganira muno Kiambu no niturahoya muthenya wa ira ndironire SG wa kiama kia UDA atwarite proposal njega muno ati bipartisan talks ikientrench uhoro wa CDF maentrench uhoro wa ward fund kira gituma atwari uhoro wa ward fund niki nigetha ndikanoke hangwire uria governor arekire ngakwira uria njikite tondu ona ni ndikiri na uigiririki tondu the problem iria iho ni ati ithui governor angiaga kuruta wira gutire MC onake ni akorwo ena thina ugu ni turoria ward fund ikirwo nigetha nie ndaigua karugongo ga gwitu ni karenda matawa ngatwara tondu ndina hinya ucio na maina ngwire he undu umwe bururi uyu wathire uru muno riria mbia cia divovirwo cia kinyire handu he mundu witagwo governor matiendire kumenyana kuu kungithi uria guthiaga no menye katiba ni yaritie in fact katiba ni yakinyitie uhoro wa mundu witagwo MCA ni yacokete igaikuruka thi nginya gicagi ikarehe mundu witagwo village administrator uriu ni mundu uria ungiuga atiriri kuria kuna gutire na barabara tondu we campaign cia governor na cia president na cia maseneta ciikagwo matauni-ini taru governor wa gwitu ri akaga akarugama rwaka ni Kiamba akabatira gafuku ni kuu ni Ngeca akarugama Limuru tauni no MCA niwe uingiraga kuria gicagi uguo MCA niwe weranire maundu maria real maundu ma matawa icagi-ini ni MCA weranire maundu ma mai ni MCA weranire na uguo kungiaga wira urarutwo hamwe andu aya eri ndaika mwisho wira ndugakorwo wi murute na ugagikora riu ngikiuga uguo ngakiuga no twage maundu maingi muno twiguniire Kiambu tondu ni njui ni uraiguire nginya senator akiuga senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa ati Kiambu ni turaremirwo ni kuhuthira 3 billion ati mwaka ugithira ri tutirahuthirite mbeca iriku by the close of financial year na to 3 billion tondu ona kwina ingi itaragwetwo cia current expenditure so mathina mau mothe mangininwo ni kindu gitagwo ward fund aya ukiongerera uguo urenda kuongerera we witina ria keri thiini wa utongoria na kire gutumaga njurie kana ona nyue mutire curu mutaratara wa curu ona ndie na mbara twara higithiri kuiria tukiambia twonywa atwika nini twina thare ndiri kana nginya umuthe mheshimiwa sofa ndio mwa chief campaign na muhe ward fund ona nijua no muheo no nginya horo igi maundu maya matatu ne matatu ni oversight representation na registration mukinyaniti hana maundu maya na ni atia mureka thiini wa county ino ni toguo mucima roiga irarehe motungata muno kuri Wanjiku uhoro wigie ngirigaca uhoro wigie maundu ta ma health ni tuhotete ku achieve aim kana goal kana kiria giatumite devolution ikorwe gioka in the first place reke njuge na njire mheshimiwa Kawambui pole tondu no na nyitane nake igana kwa igana uguo arauga na ndimwire na njire mheshimiwa Kawambui na heshimiwa aria angi othe manjiko mena thina ta ucio riria gwatuka muno nduma ya neneha muno niguo njeta ciumiraga kuri hakuhi gukia uria turuga ni atiriri na ndakena muno ni mheshimiwa Kawambui kugwetwo tondu njukaga haha ntugianaga na atangathi rimwe muno ngimera gavana witu ri aria ngimekuo we nginya guku Nairobi ni ndiujaje magweta tugianaga riri Kawambui ngimera gavana witu ri gavana Mutahi wa Kahiga ri ni ateithitie Nyeri na gikiro kiri iguru muno ni undu wa haria etikirire ati MC yothe 30 ugathi ukoya mirandi thiini wa ward yaku ukamirehe gekiro budget-ini ika implemento
na njuge Kenya ĩrĩa tũrĩ nayo thaa ici ta rĩu ũngĩrora ũrore maseneta wĩra wao nĩ ku oversight county government no thaa ici marokire mara petition nginya president marauga nĩ tũkwenda kĩgĩna tũkĩa kũruta wĩra ũrĩkũ. What that means kana ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa tũra-represent matirenda siasa cia mĩario mĩtheri, marenda ũkaria makona bara nĩ yagĩra, ũkaria makona mũradi matawa harĩa nĩ mangĩhae na nduma. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gwitũ twacokirie andũ 16 mwezi mwaka wa mbui na andũ aya 16 na andũ erĩ thĩinĩ wa bunge magĩũka bunge na speaker na mũbunge wa kũrĩa Mathira andũ 18 magĩcoka itĩ-inĩ. Nĩki tondũ andũ nĩ mahotaga gũtũ associate na wĩra na ithuĩ tũrahũthĩra model itũ ya Nyĩrĩ nginya competition thirikari kuga angĩkorwo governor Mũtahi wa Kahiga nĩ okĩte akarehe maendeleo mahana ũguo Nyĩrĩ nĩ okĩte agatũma ajumbe 16 macokio wĩra tondũ andũ nĩ mareona wĩra ũrĩa ũngĩassociate na thirikari yake rĩ tũgathiũka tũkauga atĩrĩrĩ ma MCA mothe na mũndũ MCA ũmenye mũndũ ũcio mbeca icio ndũraneo atĩ wĩkĩre mũhuko waku na ona o andũ matira makiuga turenda one man one vote one shilling gũtirĩ devolution kana gũtirĩ mũgaire mwega wa mbeca ũngĩkĩra gũcigaya na wondi tondũ ndĩrakwĩra rĩu mwezi mwaka wa mbui ũyũ ũrĩ haha angĩrũthi ũrehe miradi ya ciringi milioni 40 kana milioni 50 agũthiĩ karĩa na andũ ake wa kũrĩa kũngĩ ngeca wa kũrĩa kũngĩ gwitũ Nyĩrĩ taguo bũrũri ũyũ gũkorwo gĩkũra uniformly na rĩu mũnyaka ũrĩa mwega ndakwĩra andũ aya nĩ ndahirwo igĩrĩrĩki nĩ president witũ na mũnini wake gũthiĩ kũma represent nyeki-inĩ nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũra-support nĩ nyeki itũ ya UDA na nĩ president we mwene na mũnini wake nĩ mara-support ũndũ ũcio o hamwe na autonomy ya assemblies mbeca cia assemblies itigacoke gũka cinyitanĩte na cia county government tũtharia gatoni harateithia mũno nĩtũkũyekereria tondũ rĩu rĩ mweci mwaka mbui ũguo ũrauga kiuga rĩ angĩkorwo nĩ arathiĩ aka oversight thirikari rĩ yakwa rĩ kana ũrĩa ũngĩ rĩ athiĩ kwaria mũngĩtuĩka mbunge yanyu nĩ yaria mũno governor igua threatened kana ũndũ ta ũcio mũrengagĩrwo mbeca harĩ ũguo ikarega kũrekerio na njĩra njega. Koguo rĩ president witũ nĩ etĩkĩrĩte autonomy ya assemblies na mbeca ici cia ward fund nacio tũgũtigĩrĩra nĩ ciatuĩka ũrĩa CDF wĩra wĩkĩrwo katiba-inĩ watho-inĩ ona ici twende ciĩkĩrwo watho-inĩ nĩgetha andũ a kũrĩa gwitũ macinani nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ kuo miradi nĩ makwa nĩ kuongerereka na njĩra nene mũno. Okay, thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũgĩcokereria nĩ tondũ rĩmwe na ndirĩ na ũũru nĩ tũkũcĩtĩtaga mũno na kĩgĩna gĩkĩ tũraheo na tukariganĩrwo nĩ roles ingĩ ithatũ iria twĩ nacio times abotiga nĩ gũkona mwaro tũkĩcokereria ũhoro wĩgiĩ registration ũhoro wĩgiĩ oversight ũhoro wĩgiĩ representation tũmĩkaga ĩyo nĩ wĩra maramithirwo kũroneka ta MCA angĩiguĩka tu o angĩnegerwo mbeca tũkĩenda mbeca kĩhumo hau theria tũrenda mbeca ciũke kũrĩ Wanjikũ tũrenda mĩrangi yũke kũrĩ Wanjikũ no gũtema no haya thank you no gũtema data nĩgetha twacokereria tũkorwo tũkĩwerera kuma hau na ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Finels property nĩ tondũ we ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ gũkũrĩte na ũkorwo ũgĩikara na famĩlĩ yaku ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa mwena wa Gilgil he kambuni njorũ ĩgwĩtwo Finels Properties ĩrĩa ĩrakwenderia either manĩka nginya ĩka iria ũkwenda gũkorwo ũkĩgũra harĩa thĩinĩ wa project yetwo Gilgil Breeze phase 5 na yakwĩna harĩa Weybridge ũkĩingĩra na Frya Buru brought ya 50 by 100 nĩ 250,000 warĩha cash ũkehererio ciringi 20,000 koguo kũrĩha 230 no kanengererio burime no kanengerwo title okorwo nĩ kũrĩha kahora kahora wĩigĩrĩre 120 no kanengererio mbũri wĩvange na thigũkũ kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri wa kũigana gũthiĩ gũciona nĩ Jumamothi na Jumatano na gũtirĩ marĩhi ma transport nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩhi kũhĩtũkĩra 0709544544 0709504504 kana ũthiĩ wabici-inĩ ciao harĩa Thika Road Kĩhunguro CNM Center first floor room number 16 kana harĩa Naikuru Bell House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room number 2 and 3 Finels Properties validating your dreams nilia na Finels nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti harĩa Weybridge akwĩna harĩa Weybridge gĩthĩra Frya Buru tũkĩria tũgĩcokereria tũke tũtirihe direct kwa Friday tũgathiĩ kũraya.
Kameme TV. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. No gato no ukiaraniria. Turakiaraniria aratongoria. Na turathira mbere kumurika maundu mere matatu maria marathii na mbere na gukihutia ciĩgiĩ utongoria ni tondu ni makihetwo wira tukimenye ni atia makoretwo magigika na matanya mao ni magukorwo magitukinyia ha ni tondu nio magitukuhiriirie muno makiria. Ndirona andu marakinjariria thini wa kuria gwa Facebook andu aingi muno makiria na ndona nginya mundu gwitwo MC Gacari kuma Girigiri na Jari Mwethirie Girethi wa Grace wa Naivasha na Paul Munene Megithi Master. Okay, na ati muikario mitambo-ini mundu ageria kuma hau menye ni muhu haha na niguo na ningenaga muno makiria hindi aturagitwana thini wa Facebook ni andu aingi muno makiria maratwirorera na hau gakiuga ni wega muno makiria tondu njo ni kuingi mungethie no mugathura ceceni ya Kameme TV. Becky kama favorite husband na mundu gwitwo Maina Gacaja sawa Ruse Joroge Gikebe Junior nemo ya aria marathi na mbere na gugiturumirira thini wa mitambo na ngagicokia ngatho muno makiria. Ndenda tucokereria nigetha tuthii horo wigie maundu megie mirutire ya wira na ndenda kwamba gukuririkania o kuri ugithi na mbere na gukiigithia na ndenda gutuma kuria kwa Fahari Homes Kenya. Nitondo Fahari Homes Kenya ni makureheire Fahari Ridge Kithio Office 1 brought it 50 by 100 dakika 10 kuma farafara nene ya Thika Garissa Highway. Thitima ciekuo maine kwa wingi na farafara ni nyorothe wega. Thogora ni ngiriganire 30 tu wiki deposit ya 40 icio ngiukanegererio mieri 6 korwo kirikia kuriha. Ningi mena broti ge kuria Jos Kamala cia muigana wa 50 by 100 na thogora ni 450 na no urihe nginya na installment wiki deposit ya 200 icio ngiukanegererio kahinda ka mieri 6. Broti ciothe cina ready title deeds. Kuhoro makiria maciarire haria Kamakis Naivas Building Eastern Bypass gorofa ya gatatu wabici namba T7 ni nduhoro makiria namba cio ni 0701 501 578 0701 501 578 and Fahari Homes Kenya na wira wao ni gutigira wina broti the keys to your home and ina urushini wa mothe nigetha korwo kigira gacamba kana mugunda handu ngita hapo tukithina mbere na dereti na mheshimiwa ni akurikitie koguo turathi mweko mginya kwa mheshimiwa Kabui na nigetha tukorwo tugikimenya ni ukurikitie tukurera kwega. Okay, atirire mheshimiwa tura focus tu no horo wigie mbeca na iria ni ndaugathie na mbere ndabara nacio mheshimiwa kono udikare ngoretwo gimusupport muno horo wigie bara ya mbeca Idu tutirenda mbeca no really okay ni ndamenya ni murenda ward fund I'm saying about ward fund ni mbeca tondu ti kindu kingi atirire Kawabui
no mbeca ici turenda tondu na hindi kuga ni ukunda kuheo miradi ya 30 million kana 40 no mbeca tigithora gutari na mbia hindi tukwaria uhoro wigie mbeca ta ici kana ward fund ino ri na agreement teo ina andu ta muheshimiwa Kirugari. Does it mean tutingĩiguĩka ona hanini tutarĩ na mbeca ici? Maina reke ngwĩre he mistake na notion ikoragwo na andu aitu na nginya amwe arĩa magĩtuthuraga atĩ ũngĩũria governor kĩũria ũririkane wĩra ũrĩa niĩ hetwo wa mbere nĩ oversight. Oversight rĩ nĩ hinya mũno mũndũ ũrĩa wĩigĩtwo hau ũmũrorage mũkagĩa ndũgũ na rĩrĩa ũngĩkona andũ no nyende kwĩra mũingĩ wa Kenya haha ũngĩkona governor nĩ magĩa gatũgũ kanene na MCA wanyu ndũgũ nene nĩ Kĩrũgama kĩrĩ mararuta wĩra ũngĩkona gũtirĩ wĩra ũrarutwo nĩ kwagĩa ndũgũ nene mũno ũkeyũria tondũ nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ MCA rĩ njĩrĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo governor na andũ ake rĩ metagwo executive minister rĩ wĩra wakwa wa mbere nĩ mahũthĩra ciringi ciringi ĩyo nĩ yateithia mũingĩ wake wa kaunti ĩrĩa ndĩ MCA na ũcio nĩguo wĩra wa mbere na hĩndĩ rĩu tũrakĩũrania haha ndũnahũthĩra mbia wega haha ndũneka nĩ gũkĩgĩaga tarĩ mbara ĩyo andũ maugaga ta rĩu Kiambu nĩ famous thaa ici na atĩ kwĩna mbara no mbara nĩ atĩrĩrĩ no nyende andũ rĩu mehere rĩu mbara icio maraiga kwĩnacio mathiĩ moranie ciũria cia atĩrĩrĩ andũ aya harĩ ndeto ĩno nĩkĩ maroria thirikari ya governor kahe ũndũ ekĩte ũtarĩ mwega kĩũria kĩu nĩkĩagĩrĩirwo kũranio tũtanoneka tarĩ governor tũrahũra. He ũndũ ũmwe njugaga Maina niĩ ndĩ MCA gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkĩũrania na governor tondũ governor ti mũrũ wa maitũ atĩ he kĩndũ tũratunyana nĩ mũrũ wa nyũkwa no mũgĩkorwo atĩrĩrĩ he itoka mwagairwo nĩ maitũ wanyu kana baba wanyu mũrakĩũrania we nĩ wathiathia kĩrĩa MCA moranagia na governor nĩ kĩmwe ndathurirwo nĩ andũ njũke tũrute wĩra na rĩrĩa nguona ndũraruta wĩra ndĩ MCA ũramenya kĩrĩa kĩandwarĩte mbunge na rũrũ ĩyo rĩu tũramba kwarĩrĩria oversight no nginya njũrie kĩũria gĩkĩ kĩũranio rĩ nĩ gũgĩkoragwo na njũkĩrĩria ũyũ arauga ũcio nĩ wĩra wa mbere wa oversight. Ũguo MCA no arute wĩra nake eheo uhuru wa kũria kĩũria ndauga hana mbia itinahũthĩka wega ta rĩu niĩ ngoragwo ndĩ mũstari wa mbere kũria ciũria ngakĩũria atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgĩtũma twĩkĩrĩre priority Kiambu ya kũheana ngũkũ na hĩndĩ ĩyo mathibitarĩ matirĩ ndawa rĩ kĩrĩa gĩgĩtũma twĩkĩrĩre atĩ ta rĩu kũrĩa niĩ wodi yakwa rĩ nĩ nene mũno no most of the villages me tũmĩgũnda twa 50 by 100 ta kũndũ gwĩtagwo Karaji na kũndũ gwĩtagwo ona Kĩawarwa gũtirĩ mĩgũnda mĩnene na rĩrĩa nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ mbembe ici waheana Januari wacoka woka waheana mweri ta wa mũgwanja andũ aya mahandaga kũ? Ũguo to me ũhoro wa mbembe gwakwa I want to say here it is not a priority tondũ wodi yaku ndĩhandaga ĩna andũ ta rĩu ũngĩũka rĩ niĩ njikaraga Karaji na niĩ harĩa njikaraga rĩ nĩ ga plot ga 50 by 100 ũngĩaka nyũmba hau na wake no hande mũkorobia broti ĩyo nĩ yaihũra ũguo ũngĩnjĩra atĩ nĩ ũkarehe mũkorobia Januari uhe mikrofia 5 warehera mundu wa Karaji ucoke mweri wa 6 urehe mikrofia 10 he ithabu ritaraingira ni andu othe kana ni wetukana ni andu othe award yaku let me finish up ukirikia ri ni andu othe mahana uguo ethini wa wodi waku kana kwina andu mari wodi yakwa gutire andu mari maga migunda yo minene tondu migunda iria minene ri niyo wona ya macani ya andu metagwo identity andu mararima macani na gundugikirima macani no rime mbembe uguo na ningĩ rĩ ndũgĩkorwo atĩ nĩ ũtwaragira ndĩrari ũhoro wa the natives arĩa maheagwo indo icio rĩ nĩ andũ
aria maikara kuu. Koguo hena horo igũthikania na governor getha priority yakwa gukiri urenda na tondu no iko kirega kundu kungi. Exactly. Ndĩrenda ngũnengere ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũrĩngie tondũ nĩ tũrũ maithaa nĩ mainĩkĩrĩria na nĩ ngwenda kwamba kwa mheshimiwa ndagĩka igĩrĩ nĩgetha nake tũkorwo tũkĩ. Nĩ arĩa na nĩ mwagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Bwana Ndũirũ na mheshimiwa Maina wa Limuru. Twagĩithĩka. Kaũndũ karĩa ke haha Kĩhumo. Na nĩ wega njuge na no igwa mheshimiwa hau auga uhoro wĩgiĩ ndũgũ ya magavana na ma MCA. Na njuge gũtirĩ kũndũ kũrĩ kwarwo wega. Gũkĩra Nyĩrĩ no wega nĩgetha rĩrĩ ndũĩ andũ mendaga magatarana. Assembly ya mbere mbara ĩrĩa yarũirwo Nyĩrĩ ma MCA na the late governor twamwĩtaga mheshimiwa Ndĩritũ Gachagua yarĩ nene mũno. Ona wĩra ndwarutĩkire nĩ ithuĩ twarĩ hakuhĩ kũrigia. Koguo exactly. Koguo ithuĩ rĩrĩa governor ũyũ agũka akarehe thayũ thĩinĩ wa county na ũmenye ithuĩ tũtigĩaga thayũ na governor atĩ nĩgetha twage kũ oversight kana twage kũ legislate kana twage kũ representation ya kwagĩrĩire. Ta rĩu niĩ ngũririkana ndĩ mũhengerekano haha niĩ kũhĩrĩ ndatwarĩte county government ya Nyĩrĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa dam site ĩtagwo Gĩkĩũ. Governor witũ agĩthiĩ akĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũnanĩte mũno ũmũime mĩrandi yothe nĩgetha tũmwĩkĩre mũtugo. Governor akĩmera inyuĩ mũthiĩ biũ na mũtiganacoke kũnjĩra ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Kũrĩ kĩrũga ta mũndũ na kũrĩ andũ a cinga arĩa matongoragio nĩ kĩrũga na niĩ mũtingĩũka haha mũnjĩreherithie andũ a cinga ndĩmaime mbeca tondũ kĩrũga nĩ tũrandiba nake. Koguo rĩ koguo tuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kĩhumo kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe na nĩ ndĩrenda gwĩkĩra hinya mũno makĩria tondũ rĩu ũngĩrora magavana maitũ maingĩ rĩ ũrĩa gavana mheshimiwa Waigũrũ gavana mheshimiwa Susan gavana rĩu ũcio wa gwitũ ona nĩwe ũkoretwo arĩ kĩonereria magavana maingĩ rĩu nĩ marahe ma MCA mĩrandi because that is the way to go. Tondũ mheshimiwa tũyũ athurĩtwo nĩ ndona no nginya aheo gĩtĩo na ithuĩ nĩ tũrauga ikinya rĩa mbere nĩ MCA athurĩtwo nĩ mũingĩ no nginya aheo gĩtĩo na nĩndĩrenda gũtheria wega mũno njuge atĩrĩrĩ MCA kĩrĩa marauga tiga kuone mbeca nĩ ndũgatige ũkiuga atĩ nĩndĩragwĩtia mbeca nengera mĩrandi ya andũ akwa tondũ nĩ entitled na ndũgũ itũ nawe tũtirende apply tondũ rĩrĩ andũ akwa nĩ marutaga igoti na ũguo rĩu mheshimiwa akiuga rĩ atĩ kanyũmba na hande mũkondo gwake nĩ kwaihũra rĩ. Koguo nĩkĩo tũrenda mheshimiwa agaikara thĩ na andũ agwake makamwĩra ndĩraciria ndĩragereka makamwĩra haha nĩ tũrenda matawa haha nĩ harenda kĩrĩa kĩngĩ. Koguo mirioni icio 40 kana 50 thirikari ĩgũtũhe rĩ tũrĩikaraga thĩ na andũ aitũ tũkerana matirio ngũrĩa twakĩte kũrĩa gwitũ nĩ tũgũmĩake barata ĩyo ya kũrĩa gĩthagara ithuĩ no tuoe mbeca ta icio tũkaugaga ĩkĩrwo maramu yothe. Koguo ũhoro wa MCAs gukorwo magĩtĩkĩrio kĩwatho ũrĩa you know president ũigua president akiuga rĩ wĩra wa MCA no wa MP rĩ itikiganĩte hanene no gwe MP mbeca ciake irekĩrwo katiba-inĩ ona cia MCA ciĩkĩrwo ho tondũ wanji kũrekĩrĩrwo MCA ũrekĩrĩrwo. Thank you. No wega nĩ tondũ wa mahinda nĩ mainĩkĩrĩria ngũne ndagĩka ĩmwe warie na andũ a kũrĩa gwaku ũkiugaga ũhoro. Thank you. Wa mbere njokerie andũ a gwakwa ngatho nyingĩ mũno ndoka ndina mageithia na ndĩmageithia handũ harĩa marĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nazareth kwambata ũguo kĩa Waroga Karirana gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Karaji na Misiri na Farmers. Ĩyo nĩyo wodi yakwa ndĩmere ndona mweke ndaugire ndikariganĩrwo kũmacokeria ngatho tondũ Maina niĩ ndĩrathurirwo rĩa gatatũ ngwĩte Meri rĩu ũgeretie Meri tingeretie nĩ kũgwa ngagwa maita merĩ na ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire manjĩkĩte gĩtĩo kĩu na mahete kura nĩ nyonaga o mweke ũrĩa wothe ndĩrĩonaga ngameraga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mweke ũcio na ndĩmere ndĩrutĩire kũmarutĩra wĩra na wĩra to gwaka mabaratu ona kũmatetera kũrĩa mbia ciao irorĩra. Thank you. No wega mweciria no ngona ile second second edition nĩ njega ona nĩ njiganu na nĩ nyingĩ na ingĩre andũ a gwitũ tũkĩrĩ hamwe mũno makĩria na ndĩmacokerie o rĩngĩ ngĩrĩkia njokie ngatho mũno kũrĩa ciothe maratũnyita mbaru thĩinĩ wa Kĩrũga Thuku Foundation
iyo ndu tukombainite no tongoria ungi hetu ni tuguthie makinya manene muno makiria na koguo na ngwire no wega muno na we ithio twihana muheshimiwa hari wira ungi twehe no nginya tukubatithie we na ndirabatithie tukanithia itwa mai maingi no tukukubatithia ringi we na ndere titu ndinathira ndinathira no tuguthie na mbere na MCA tumere matikamake kihoto kiuma na rwira kia Wanjiku no nginya tutige ni kiaingira. Asante sana. Nwega muno makinya na fara mairo mugithondeke. Nwega tu kiiruka ndege ni toro maina macio twakigia nabo togora tugikiaraniria na tugaga ni kwenda na no tigugitua acira. Ndenda gutwara kuria kwe DJ 254 ngetha korwo akirekereria rwimbo nake non-season mwaro wangethe akorwo agiuka atutongoria mwena wa muthunguthire tukambiriria weekend. Gatho cia mwana.